Guthuka kwa barabara gicigo-ini kia ubunge kia Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga na makiria thikimu-ini ya mucere ni ukoretwo ari muhinga munene hari urimi wa mucere na indo ingi ta nyanya na miciri thiini wa gicigo giki na gwikirwo kwa rami barabara-ini nene ya kuma Kutusi guthie mwena wa Githiriti ni imwe ya tabarira iria iranyihia thabari nene ya arimi aria makoretwo magitangika kwa ihinda iraya. Andu marima kiria mimera ni mararemagwo ni gutwara kiria mirigo tauni ni undu uria ngari irathi agikwamaga no riu ni marabota gutwara indo tauni. Arimi maugite ati makoretwo magumirwo ni ngarama iguru ya ukui wa magetha mao no tabarira ta ici ni gukorwo ikinyihia thabari nene iria makoretwo makigerera. Nginya ona nginya nduthi ni kubindi kuuraga ugakorwo mirigo no ikaririo guku githaka-ini tondu nginya nduthi itingikinya kuria tauni no riu thaa ici riu barabara i njega ona baithikiri ni ndagika imwe. Arimi maugite ati makoretwo magumirwo ni ngarama iguru ya ukui wa magetha mao no tabarira ta ici ni gukorwo ikinyihia thabari nene iria makoretwo makigerera. Yaturite na mathina ma gutuma nduthi citu iture i service no riu kuma barabara ino yathondeko na ni turevoya ithii na mbere na kuthondeko keba nduthi citu itigakorwo cia kunyaririka. Ukurimi wa guku muno ni mucere, nyanya, miciri, marigu kila kitu na riu nona riu thoko ni yagirie bara yagira tondu ta riu akorwo na marigo maku aba ona waigirira aba ndukosti mbeca nyingi kuthi bare ona weteka tukutuku gukuretu gugutware bare Kutusi ni ciringi 200 na mbere urari uri nginya ngiri no tha ici ni 200 marigo maku karekerio Kutusi. Nona kuri oguo ni marenda thirikari gutigira ati barabara ino ni yathie na mbere na niguo guturikania kinyagia mwena wa Kimbimbi barabara-ini nene ya Mwea guthie Embu. Barabara ino kuma yathondeko kuma boguo turi barabara ino ni njega no kuma bara Kathoreki kuthie nginya Karie barabara ti njega koguo ni turevoya tukuga barabara tungikinyiria ya Karie itoboke oguo ni undu mwega koguo mawoni makwa ni kuga barabara ino ni ithie na mbere na kuthondekwa. Andu-ini ha Inooro TV kuma Githiriti kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni Wathuku.